Thutha wa mĩahu ĩrĩ mĩng'ethanĩri kĩũteti Jubilee na NASA kwa kũiguithaniria maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũrehe warĩ mweri harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩretĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Rĩu atongoria makanitha nĩ mahoetwo kũingĩrĩra nĩguo gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa ngwatanĩro ya NASA kunanĩra njung'wa nĩguo gwetha kĩhonia. Riboti makĩria ikauga IEBC no ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano makĩria harĩ gũthomithia maafitha arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte. Wale ambao wanaitwa kwamba ni arbitrators wakuje wasaidie viongozi wa kanisa, na mabalozi ambao wako nchini hapa. Kuna embassy nyingi ambazo zina ile ambao unasema kama ni washiriki wakuu katika maendeleo ya Kenya. Oho ningĩ nĩ kũrerĩkana mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ eharĩirie gwĩkinyia gĩikaro kĩngĩ kĩngĩtio nĩ IEBC. Ona gũtuĩka mwahu wa NASA ndũrĩ ũratheria wega kana Raila Odinga nĩ eharĩirie kunanĩra njung'wa na Kenyatta. This is my appeal that next meeting we call, we shall insist that the principals themselves, the candidates, attend that meeting, because we don't want situations where the generals bring side shows to derail this process which must happen on 26th of October. Surrogates tend to consult too much when they're supposed to be discussing, and that tends to prolong discussions. Jubilee nĩ thiĩte na mbere kũhinyĩrĩria no ĩgũtabania mogarũrũku harĩ mawatho ma ithurano. Ona kuona nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire mĩario ya kiumia kĩhĩtũku gũthata. Chairman Chebukati is a lowly figure, if I may put it that way. I think in his heart he means well, but he's under so much pressure. And with this new law in place, I think everything is now out of his hands. Ngwatanĩro ya NASA nayo ĩthiĩte na mbere kuuga kambuni ya ũkinyanĩria ya Otmofo ndĩkanahũthĩke gũtũma maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte ũndũ ũrĩa ũroneka kũringa ihiga. Makĩria thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati kwandĩkĩra kambuni ĩyo akĩmĩenda gwĩka mĩtũkĩ na kũharĩrĩria mĩtambo yao wega mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Jubilee nayo ĩrĩ na mendekithia mao makĩria makonainie na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu makĩria angĩkorwo nĩ kahagũka. Jameni, bunge ikienda ikae iseme ya kwamba ni hatia kwa returning officer ama presiding officer kukosa kuweka sahihi. Tumefanya makosa jameni. Kama mwananchi ndiye anaamua, mtu mwingine hapa katikati, PO, RO, IEBC isikuje ibadilishe vile mwananchi aliamua, na mtu akibadilisha yeye achukuliwe hatua za kisheria. Macio magĩthiaga na mbere njĩtũkano nĩ yumĩrĩtie kanitha-inĩ wa ACK thutha wa mũthikabu Joel Waweru kũnyita mbaru mogarũrũku ma watho wa ithurano makĩria marĩa mendekithĩtio nĩ mwena wa Jubilee. Andũ acio twathurire magĩthiĩ parliament nĩgetha matwarĩrĩrie, nĩho thutha wa gũikara thĩ na mawakiri makĩona handũ hau nĩ hagĩrĩirwo gũthondekwo, handũ ha kiugo or gĩcenjio kĩandĩkwo end kana hamwe na o gũcenjio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.